Tũrathiĩ kũu ũguo nĩgetha tũcokanĩrĩrie mbeca cia kwanjia center kũrĩa andũ arĩa matetagĩra haki cia human, cia, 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 kila, cia binadamu yothe mangĩhota gũcemanagia nĩgetha mageka training na gũcokanĩrĩria mũingĩ, nĩgetha tuge atĩ kuma ũmũthĩ Kenyans makorwo magĩtĩkĩra atĩ katiba nĩ ĩtwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo na haki za kibinadamu, na no nginya na ithuĩ tũbuatĩrĩre ũhoro ũcio. And don't get tired of reminding us of the rights of everybody in this country, because sometimes as leadership, our heads grow too big, isn't it? And because we are saying we have a big car, we have a chase car, we forget that the people on the ground are the reason why we have those big cars. So I'm honored to be here. With the Joining Forces Alliance. So the floor is open. Any input? Thank So at this juncture, I want If not, I can share the link about children. So, and it's a continuous education, mone irio, mone health, nigetha makure wega. Na tũngĩrora nginya statistics ciumĩte kwĩ government, ũkona ciana 2.6 million nĩ matirĩ na irio. Tũngĩrorera rĩu ona maũndũ ma floods maya, nĩ marakorwo displaced na nĩ marathĩnĩka. No koguo tũka hamwe tũkarora maũndũ marĩa marendekana na kũu ground, arabu nĩgetha tũgathiĩ na tũkamateithia na kũu ground-inĩ.